kĩrĩa ũrĩa maũndũ mathiĩte magĩcenjagia arĩ mo Mahinda gwata kĩndũ kĩũĩkaine ta mathako managia na maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgomo wa marĩgĩtarĩ mũthenya ũmũthĩ ũkĩingĩra ndukũ ya 22 22nd day gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa monekanĩte gũkorwo mahetwo warie ngathĩti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana rĩu na ambunge nimugite ati matongoretio ni mundu gwitwo Babu Owino ni ugite ati ena mbunge 111 na aria ugite ati nimekumunyita mbaru hari riendekithia ria gutigirira ati ni matwara kuria cira kuria mbunge-ini ya gĩbũrũri okorwo makeheria mundu witwo Susan na kuminja under two grounds. One ni kindu kiwikaine ta incompetence mwiroreri wakwa ni kuga ati mundu ucio ndamenya wira uria araruta eta minister gatagatĩ maundu mangĩ matiganĩte. We ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa mũndũ gwĩtwo Susan na kuminja. Mũthenya wa ira igoti nĩ ramaheire thikũ 14 makorwo maikarĩte thĩ na maunanĩre njũng'wa na matige kwĩhũra gĩthũri, moke maikare thĩ mamenye kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ wothe gĩgũkorwo kĩrĩ ũrĩkũ. Maya magĩũka rĩrĩa igoti rĩa kĩndũ kĩũĩkaine ta Labour gũkũ bũrũri-inĩ rĩrakorwo rĩkĩmahe thikũ 14. Macio na mangĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩkana hau nĩho tũkwambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na koguo ndikĩrĩ wiki gũkũ studio ngakena mũno nĩ gũkorwo nyitanĩire na atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makoretwo ituri-inĩ itiganĩte cia ũtongoria itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩgĩtongoria bũrũri wa Kenya gwata mbeũ njĩthĩ oro hamwe na no atongoria itwara ũcio na koguo rĩu ngakĩmũnyita ũgeni officially gũkũ kwa Mũthingi TV na makĩria ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Good morning ageni yakwa. Good morning. Kwĩrwo atĩa? Nĩ muonekana mũthakarĩte mũno. Thank you so much. Tũtirigaine na inyuĩ na koguo ngumuhe kamwe kĩgaka mũkĩambe mũkĩgeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV mũkĩmwĩre mwĩtagwo atĩa mwĩkaga atĩa tutanaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Grace tukwambia nawe. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV. Kariuki wĩ mwega? Ndĩ mwega. Kuma kwĩrĩga na Jesu nĩ mwathani. Nani. Ndire gũkũrutĩra ũira rĩu ndakiuga njĩke ũguo kĩng'ang'a-inĩ. Ruta wĩira rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wanjirũ. Right. Na niĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nĩ tũkoretwo na mwĩroreri haha maita maingĩ. Nĩ niĩ ndĩrarĩkirie kũheana wathani wa Deputy President Machakos University wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, na rĩu ndigĩtwo ta mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩtagwo NCTSA Nyandarua County Tertiary Student Association, na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ mũgeni waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena mũno nĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Okay, gũtirĩ kũrathima. Nĩ hĩndĩ mũthenya wa kĩambia. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Grace. Ũyũ nĩ twamũheire rĩtwa. Twĩna mũndũ gwĩtwo mũcimaki tũkĩmwĩra Samueli wanda. Mũndũ gwĩtwo Samuel, karibu sana. Thank you so much. Thank you mũno Kariuki. Na my sister ndakena mũno nĩ gũkora mũrĩ o thayũ mũno, na ndagĩkena mũno rĩngĩ nĩ kũhe chance ĩno rĩngĩ hote kwaranĩria na mũthikĩrĩria wa Mũthingi TV. Niĩ ndĩ kuoega no tũrang'ang'ana kũrĩa na nyumĩte kũrĩa mwena wa Buruburu. Hamarĩtwa makwa he mũthikĩrĩria ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Samuel Karanja kuma kũrĩa mwena wa Buruburu. Correct. Yes. Karibuni sana na ndenda tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ na maũndũ monekanĩte gũkorwo marĩ makĩriga no ndĩmetire me maũndũ makĩriga. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgomo wa 22nd day. Number 1, tũkwambia na mũndũ gwĩtwo is Susan na competent to be the minister of health in this country? Direct to the point where you're competent. Yes. Koro competent. So the fact that we have a gap is she competent. Yes. Na ndĩrona mũmbunge wa Embakasi Babu Owino akiuga atĩ nĩagũtwara motion ya kũhagũra. Na ũmenye mbunge Kariuki ĩna abunge motion ya impeachment agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na at least 2/3. Yes, 2/3 of the yes. Tukirora akiuga atĩ ena already abunge igana rĩa 11. Yes, 111. Atigĩtie abunge kũragĩria kũhagũra mũthuri na Kuminja. Na ena gĩtũmi kĩiganu, ena itũmi njiganu cia gũtwara motion ĩyo. Na actually ndĩ mũndũ wa mbere kĩroko gĩkĩ no uge Babu Owino. Yes. Tondũ wa rĩrĩ